Nĩ ndeto ya kũmakania na ihoirwo nĩ kĩeha iria tũngire ikari itura rĩa Ngacura mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wao gũkora mũtumia ũĩkaine ta Sharon Wangari oragĩte kahĩĩ gake ka ũkũrũ wa mĩaka 5 na thutha ũcio kũgeria kwĩruta muoyo. Kũringana na ikari, Wangari athecangire mwana wake tũhiũ tũna twa gĩthũri kĩroko kĩa gũkĩa ũmũthĩ, nake etheca tũtatũ twa nda akĩgeria kwĩruta muoyo no ndanakua. Sharon muuza duka tu hapa ameweza kuua mtoto wake kwa kumdunga visu, pia yeye mwenyewe akajidunga visu na akapigia sijui mpendwa wake akamwambia kujia maiti. Nikawauliza ni nini, wakaniambia hapana, huyu ni rafiki yako mwenye anapelekwa, amefanya nini, ati tayari ameshaua mtoto naye pia ako ndani ya gari anapelekwa hospitali. Aikari ene mamuhanyũkirie thibitarĩ-inĩ ya Bahati na thutha ũcio kũhũra riboti borithi, no thutha mũtheri athamirio thibitarĩ-inĩ nene ya Rift Valley kũrĩa ndagĩtarĩ Joseph Kario augĩte Wangari arĩ na nguraro ndiku cia tũhiũ nda-inĩ yake. Mama hajaweza kutuacha, lakini ameweza kuchukuliwa mbio na kupelekwa hospitali ya Maili 10. Currently, I want to confirm that the female patient is with us in the hospital, admitted in the surgical ward, and the doctors are attending on the patient. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Bahati Jacinta Mwarania akiuga mwĩrĩ wa mwana wa Wangari ũtwarirwo mocarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Nakuru. Kũngĩ nakuo mwena wa Mũtithi Kabiru Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe nĩ wonekire rũĩ-inĩ rwa Maragua, ũndũ ũrĩa ũtũngire aikari na kĩmako kĩnene. Gũtirĩ mũndũ ũmenyire mũndũrũme ũyũ, aikari makiuga gũtirĩ kũramenyekana kana nĩ gũikio egũikĩtio kana nĩ kwĩikia we mwene na ahota gũkorwo nĩ wa kuma itũra rĩngĩ. Na mũndũ ũcio adamuhuna ndamũthirũkangia ũguo ndamũthirũkangia ũguo nĩ hakwa ndina mũkagua ondageria kũmũrora ono na ndũrame hamageria kũmũrora gĩtigĩrũ maramũkagua. Kũrerĩkana gũtirĩ kwaiguĩka mũndũ ũngĩ ũgwĩte rũĩ-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa cibũ wa itũra rĩrĩ Bernard Kagoto ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde. Mwĩrĩ ũcio nĩwonekana wa mũndũ mũrũme, at least age yake kĩndũ ta 40 to 50 years hau gatagatĩ-inĩ, na nĩaroneka ti mũndũ ona kinya ndathũkĩte mũtũkinya kũnunga ndaranunga. Kagoto augĩte nĩ megũtabania ũthuthuria nĩguo kũmenya ũma wa gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithira wa Kĩhara.